matuko maitu andũ nĩ marauga kaingĩ makauga God is good all the time. Mwathani nĩ mwega. No rĩrĩa ngũka rĩngĩ nĩ ngwĩyũragia na ngoro yakwa atĩrĩrĩ, andũ othe nĩ makwaria ũguo marauga nĩ metĩkĩtie kana no slogan kana mũtugo gakinyĩte mũndũ wothe akahota kuuga atarĩ na guoya God is good all the time. Korwo twĩka ũguo korwo nĩguo kũhana. No nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ another step mbere. Mũndũ arĩrĩa kuuga ũguo agakorwo akĩmenya arauga atĩa. Ndĩrauga nĩkĩ mwathani nĩ mwega. Na nĩ mwega mahinda mothe. Kweli nĩ ũĩ. Reke ũndũ ta ũcio kiuma ũkauma from the bottom of your heart. Kuma ngoro-inĩ yaku. Tondũ nĩ ũmenyete wĩ mwathani. Na kũrĩ reason nyingĩ ingĩtũma mũndũ auge ũguo. Angĩ nĩ gũtuĩka mena health njega, mena mbeca, maũndũ nĩ mega, gũtirĩ mũndũ wao ina thĩna na maũndũ ta macio. No ningĩ gĩkeno kĩrĩa kĩnene-rĩ, gĩkũmenya nĩ gũkorwo nĩ ũmenye mwathani nĩ akũĩ, wĩ mũhonoku. Nĩ ũramenya nĩ akũreheire thirĩ wa mehia, warĩ ũkuĩ no ndwakuire tondũ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku. Koguo nĩ wega mũndũ akeyũragia nĩ atĩa ndĩrauga. Tũtiatuĩke ta andũ aingĩ ũkuona rĩngĩ nĩ politician na angĩ ndiũkaga nĩ rauma from the bottom of their heart. No ningĩ that I leave to them. Ũguo tuo ngwendaga gũtindĩrĩra hau ngiuga ũndũ ũrĩa ngwendaga mũno ningĩ tuge nĩ ũrĩa maandĩko matwĩrĩte atĩ tũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Philippians 4 chapter 4 kuma mũhari wa 4. Rejoice in the Lord always. And again I say rejoice in the Lord. Ati kenagai nĩ ũndũ wa mwathani. Na rĩngĩ nguga atĩrĩrĩ kenagai nĩ ũndũ wa mwathani. Ndekũnoga nĩ Paulo rĩrĩa andĩkĩte maũndũ macio. Kenagai nĩ ũndũ wa mwathani. Na rĩngĩ nguga kenagai nĩ ũndũ wa mwathani. Nĩ ũkenaga nĩ ũndũ wa mwathani. Hĩndĩ ĩno Paulo andĩka maũndũ macio rĩ, kana aratũ-encourage-rĩ, arĩ thĩinĩ wa detention, arĩ mũhingĩre, ndahotaga kũmove ũrĩa angĩendire, tondũ freedom yake nĩ yarĩ restricted, na ti ũndũ wa kwĩhia no ningĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Handũ ha eiguĩre tha, na hihi ona etie mahoya, we nĩwe ũratũmĩrĩria kaugaga atĩrĩrĩ, kenagai nĩ ũndũ wa mwathani. Na rĩngĩ nguga kenagai nĩ ũndũ wa mwathani. Andũ aitũ twagĩrĩirwo on purpose tũkenage nĩ ũndũ wa mwathani. Ti ũndũ wa gũtuĩka maũndũ mothe nĩ mega. No ningĩ tondũ for one fact mwathani nĩ atũhonoketie-rĩ, nĩ atũhete muoyo-rĩ, nĩ akuĩte mĩrigo yothe itũ-rĩ, no tũkene. Gĩkeno kĩu gĩa kũmenya Jesũ from the bottom of your heart nĩkĩo real joy. Na nĩkĩo gĩgũtũma ũhote kuuga mwathani nĩ mwega mahinda mothe. Nĩgetha ona ũngĩmenya ũguo na mũndũ akũũrie na gũkũ ũguo, no ũhote kwĩ-defend kana kuuga ũrĩa ũkũmini. Tondũ gĩkeno gĩkĩ kĩngĩ andũ no makorwo nakĩo na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkena. No ningĩ gĩahota gũkorwo kĩa igũrũ mũno tondũ maũndũ macio mangĩhutio hanini mehere, mũndũ ũcio gĩkeno kĩu nĩ gĩathire tondũ nĩ very shallow. Koguo ũguo nĩguo mwathani kwenda tũmenye ũguo. Ona thĩinĩ wa Thessalonians chapter 5 no acokerete kuuga rejoice in the Lord always. Koguo ũhoro ũcio wĩna bata. No nĩ tũkenaga kweli nĩ ũndũ wa mwathani. Twĩcirie ũguo mũndũ no eyũrie ũguo tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkena. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ twĩtĩtwo nĩgetha ona tũkene. Ningĩ ona tũiyũrwo nĩ thayũ tondũ twathoma thĩinĩ wa Colossians thĩinĩ wa 3:15 hau tũkuona twĩrĩtwo atĩ let the peace of Christ rule in your heart. Tũkoragwo twĩna thayũ ũcio wa Kristo. Na tũrekage ũrũ no ũrute wĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩgetha tondũ ona Prince of Peace thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, thayũ ũgakorwo nĩ ũraheta kũ-extend ona kũrĩ andũ angĩ. No nĩ tũkoragwo na thayũ. Thayũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona thĩinĩ wa maandĩko marĩa maingĩ maandĩkĩtwo, ũkuga maandĩkagwo makauga the peace of mwathani amũhe thayũ, the grace of God na thayũ. Ũndũ ũcio nĩ kĩndũ kĩa bata. Tondũ thayũ nĩ kĩndũ kĩega, nĩkĩo gĩgũtũma ũkorwo ngoro yaku ĩna thayũ. Ndũngĩgĩa na depression,
tondũ wa thayũ ũcio na ningĩ ũtuĩka Prince of Peace really dwells in your heart. And you are supposed even to pursue it. Ũrũĩrĩre nĩ wĩke atĩ ũtuĩke wa kĩrĩa. That is not enough. Ũndũ ũrĩa ngwendaga kuuga tũrore mũno kana gũkorwo twĩkĩre mũkazo rĩ, nĩ ũhoro wa kanua rũrĩmĩ kana kanua. Ũtũmagĩra kanua gaku atĩ. How do you use your tongue? Kanua gaka nĩ ũramenya atĩ kagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka ga kũrathima. Gakorwo kaiyũrĩte ũtugi wa Mwathani, thayũ wa Mwathani. Wathoma thĩinĩ wa Colossians 4 mũhari 3 twĩrĩtwo atĩ kanua kau rĩ kauma karutage o maũndũ marĩa mega, ciugo njega ciumage o cio, no ciugo ciothe itarĩ njega na ũkinyanĩru rĩ, ciĩro cia kunanga wa andũ rĩ, citarĩ na thayũ rĩ, gũtũma andũ maigue ũru rĩ, it should not come from your mouth. Ciugo ta icio itiagĩrĩire kuma atoro kuma kanua-inĩ ka mũndũ wĩna Jesu nĩ kĩeha. Na thĩinĩ wa Ephesians 4:29 twĩrĩtwo tũtikareke ciugo itarĩ karipiti ũcio, ciugo itarĩ nginyanĩru itikaume kanua gaitũ. Tondũ rĩrĩ ciugo ina bata mũno, tondũ rĩrĩa Ngai ona wambaga thĩ atũmagĩra ciugo akaria ũndũ ũcio ũgatuĩka. Koguo ciugo iria ũraruta na kanua gaku nĩ very important, tondũ ciahota kũraga mũndũ kana ningĩ itũme agĩe na muoyo, agĩe na hinya kana agĩe na hinya. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũguo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Thimo 8:21 kuuga ciugo ina power ya kũhota gwĩka atĩ. Na rĩu nĩ wega mũndũ akarora. Na ningĩ maũndũ macio mena bata, na tondũ wa gũtuĩka warĩria mũndũ ũru nĩ ũkũmunanga magũrũ akaga hinya. No wakorwo nĩ waria ciugo njega nĩ ũkũmwĩkĩra hinya akahota gũthiĩ. Andũ aingĩ nĩmo kũraga to rĩrĩa ũngĩũraga mũndũ woe thimbũ kana rũhiũ mũtemange ũguo. Wahota kũmunanga no mwagithie hinya nĩ ũndũ wa ciugo iria ũraria cia negativity, nĩ ciugo itarĩ na njĩra ya kũmwaga kana kũmwĩkĩra hinya. Kana imwagithia na thayũ. Koguo nĩ very important ciugo iria tũraria mũndũ akaigua akamenya nĩ njega. Na nĩgetha ona andũ arĩa nao me hau marahĩtũkĩra kana mekũigua matagĩrĩirwo rĩngĩ nĩ kũigua rĩ, makarathima makaigua mũndũ ũcio nĩ araria ũndũ mwega. No wakorwo kwarĩtie ciugo ciĩna matũhũhũ, ciĩna tagĩrĩire kwario, Kristo ndeheo riri na ningĩ ndũnamateithia. Na tondũ critics nao me hingo ciothe rĩ, mangĩcoka makũria kĩũria ndũngĩhota kũdefend ũrĩa ũrauga. Nĩ wega kũrora maũndũ macio. Thĩinĩ wa kĩrĩa wa Thimo 15:1 he kĩndũ kĩmwe nakĩo very also important. Proverbs 15:1 a soft answer is very important. Tondũ nĩ gũtũma ago nĩ handũ hauma na mũhu kana hena ũru rĩ, ũndũ ũcio ũkahũrwo nĩ soft answer. But a harsh word nĩ gũthiaga tona gũkoroga kana ũndũ ũcio tũkahana tarĩ waitĩrĩria maguta ũgeka atĩ. Koguo ũngĩkorwo hena handũ nĩ ũrona handũ kana nĩ mũndũ nĩ aroka hena ũru, a soft answer is very important. Ũngĩmũcokeria wega ũru ũcio nĩ ũkũnina hinya. You diffuse that ũru ũcio. No angĩkorwo nĩ kiugo kĩũru ũraria hau kĩhaci nĩ ũgũkorwo ũrakorwo. Na ũguo Mwathani ekwenda tũtuĩke a kwaragia ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũrĩ ciana cia Ngai, twĩna thayũ, na ningĩ nĩ tũkwenda tũseti on a good example. Wananyita ũkona nĩ andũ erĩ haha mambĩrĩria mũndũ gũtĩ tondũ mũndũ etĩkĩtie tate for tat, wekĩrwo ũru wĩke atĩ, angĩkorwo nĩ aria ũru nawe ũrie waru ũru. Wahota kuona andũ erĩ haha mararia, no othe mararia
It doesn't make sense. Ona ndũngĩmenya who is telling the truth. Andũ acio nĩ ũru na gũtiagĩrĩirwo nĩ kũhana ũguo. No, Mũkristo agĩrĩirwo nĩ kũ-avoid maũndũ macio. Nĩ mahapenaga na rĩngĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, mathukuru-inĩ, kana kũrĩa tũrutaga wĩra, na kũndũ guothe kũrĩa andũ kwĩna andũ. Tondũ andũ mekũhĩngĩcania na kaũndũ kanini. Relationship nĩ ithũkagio nĩ ũndũ ũcio wa kwaria wega. Tondũ wakorwo nĩ waria ũru, bara nĩ ĩgwĩka atĩ. No ũngĩcokia wega, ũru ũcio nĩ ũgũthira na wage hinya, na mũcoke mwarie rĩngĩ wega. Koguo Mwathani atũteithie tũmenye kũrĩa tũrĩtũmagĩra kanua. Na tondũ nĩ kiugo kĩa Mwathani kĩroiga tũtikareke kanua gaitũ kaumage ciugo citarĩ njega-rĩ, tũhoe Mwathani atũteithie. Na nĩ egũtũteithia tondũ nĩ ekwenda tũmũgocithie, tondũ we are the light of the world. Nĩgetha ona kũrĩa tũrĩ tũkonaga these are different people. Tũiyũrĩte wega wa Mwathani. Na thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Thimo 16:24 nĩ tũkuona gracious ones ihana ta ũũkĩ. Ũũkĩ nĩ kĩndũ kĩega. Ciaingĩra na kũu ngoro-inĩ nĩ ithondekaga ngoro gũkagĩra. Na at the same time, ciugo iria itarĩ njega nĩ igũthũkio na mahĩndĩ, makaga hinya. No ciugo njega ihana ũũkĩ, igũgĩthondeka ngoro, ona ithondeke mahĩndĩ maku, na ikare wega. Koguo nĩ wega kũreka ciugo kĩa Mwathani gĩtũteithie. A gracious ones, very important. Nĩ igũtũteithia. Na nĩ igũteithio na andũ arĩa angĩ magĩe na hinya. Nĩgetha ona mahote kũmenya ũrĩa Mwathani ehana. Twagĩrĩirwo tũtikarũmĩrĩre ũrĩa thĩ ihana. Kwĩ pattern ya thĩ ĩno, gũikara andũ ũrĩa mekwenda, kwaria ũrĩa mekwenda. No ithuĩ we are different. We are different people. Tondũ twĩ ciana cia Ngai. And our kingdom is also different. Rĩu nĩgetha tũhote kuonania mbica njega na riri wa Kristo wonekane. Na maũndũ macio mena challenge tondũ no mũhaka mũndũ you have to discipline yourself. Tondũ mwĩrĩ wĩna njĩra yaguo ũrĩa ũrenda kũgera kana kuuga. Ũkwenda akorwo nĩ mũndũ wa kũruma nawe ũmũrume, but it should not be like that. Tondũ gwĩtĩtwo nĩ Mwathani. Kristo nĩ omĩrĩirie maũndũ maingĩ, nĩ omĩrĩirie insult na marĩa mangĩ. Ona we no ũmĩrĩrie. Mũndũ no arie ũru, no akũrume, but no ũkirĩrĩrie. No ũkirĩrĩrie. Ndũkaige ngoro-inĩ yaku. Thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Thaburi-rĩ, 4:23-rĩ, twĩrĩtwo above all things guard your heart. Ũmenyerere ngoro yaku. Tondũ nĩ ta ngĩti ĩngĩ. Ũmenyerere. Gũtigatuĩke nĩ kũrĩingĩraga indo iria njũru. Kĩndũ gĩothe gĩtarĩ kĩega, let it go. Maũndũ marĩa mangĩ matarĩ ona ngoro nĩ insults, let them go. Cia gũtuĩka kaũndũ gothe karahĩtũkĩra kũu no mũhaka ũkaingĩrie ngoro-inĩ. Nĩ gegũgũthũkia. Tondũ ona andũ angĩ matiramenya ũrĩa mareka. Reke Mwathani ahehenje mwĩrĩ ũcio. Ona akorwo kuoneka ta wĩ kĩguoya kana ta ũracaba, let it be for the glory of God. Tondũ ũmenyerere ngoro yaku. Tondũ no hata ũkorwo nĩ rũcinĩ mũndũ ũrĩa aramaragia ũguo-rĩ, mũndũ ũngĩ akwaria oro ũguo na ndũrĩ na soft answer-rĩ, ũcũmũcokeirio na nawe wĩrundi-rĩ, wathũkia mũthenya waku, ũkaga gĩkeno, ũkaga thayũ, ona mũndũ ũcio nake ũkamwagithia. But it should not be so. Kĩndũ ũcio ũhĩtũke. Don't accept everything. Harĩ trash bin. Maũndũ mamwe eke mathiĩ. Ona ũcio gũkũrumaga, you can ignore it, thiĩ na mbere na thayũ na gĩkeno. Na Mwathani nĩ arĩkũrũagĩra. He will fight for you. Thĩinĩ wa relationship nyingĩ ona ngorwo nĩ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ kana kũrĩa guothe, kwĩna kĩndũ kĩu gũtirĩ mũndũ ũrenda kũnyihĩria ũrĩa ũngĩ, mũndũ wothe ekwenda kũigua big headed. Na tondũ mwagĩtuĩka inyuĩ big headed, gũtirĩ ũrenda kũrũa hanini. You can't move forward. Nĩkĩo gũtirĩ na thayũ, gũtirĩ na kĩ.
Mama kũgĩa na gĩkirĩranĩro. Ona ngona kuohera andũ arĩa angĩ ũmohere. Mohere. Tondũ angĩ no matiko matiramenya ũrĩa mahana. Ũkirĩrĩria na kĩrĩa. Na ningĩ kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo attitude. Tũkĩmenyeretwo nĩ kĩratũma ona andũ aingĩ mũno meke atĩ. Ũndũ wahanĩka ũmenye ũrĩa ũgwĩka, ũhoe Mwathani agũteithie nĩgetha tondũ reaction yaku matters very, very much. Tondũ hau nĩ mũndũ ekũhiũkĩrwo, anga wĩ wa temper icio wakĩhiũkĩrwo ũkoya ngo nĩ banga kana nĩ ihiga ũkagũtha mũndũ. Think. Attitude nĩ kũmata mũno. Tũgeke atĩ. Ndũgatuĩke no ningĩ mũndũ wa gũtuĩka offended so easily. Andũ amwe they are so offended very easily. Maana the apple of the eye. Ũngĩmũhutie kũgũrũ ũguo nĩ akorwo na maitho moru kana akũrume. Kana agũcokerie ũũ. Ũgĩa na tolerance ya mũthemba mũno. Na ũtige gwĩka maũndũ mothe matuĩke an offense to you. You can refuse to be offended. Ona wĩna reason. Refuse to be offended. Kemathiĩ na wĩra. Tondũ Mwathani agũkorwo affections belong to him. No ngĩtuĩka ũndũ wothe nĩ ũrĩrĩhagĩria rĩ. Nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna thĩinĩ wa thĩna. Tondũ Jesũ ona nĩ oigire thĩinĩ wa Luke 17 ũkwambĩrĩria hau. Maũndũ marĩa mahĩngĩcaga andũ. Matirĩ hĩndĩ matagoka. Ona andũ arĩa marĩgũthiaga hau angorwo nĩ obici-inĩ kana nĩ nyũmba nĩ mĩciĩ-inĩ itũ kana nĩ wĩra-inĩ kana anyhow kũrĩa kwĩna andũ. Marĩa matũmaga andũ magĩe na conflict matirĩ hĩndĩ matakaga. Koguo it is very important tũmenye ũrĩa tũrĩkaga. Nĩngenagio nĩ mũtumia ũmwe thĩinĩ wa Bible wĩtagwo Hana. Thĩinĩ wa Bible we ndarĩ na kana nĩ ahoyaga Ngai mũno. Agathiaga kanitha-inĩ kũhoya kũmũkaĩra tondũ nĩ endaga aheo kana. Hĩndĩ ĩmwe nĩ athire kũhoya ũta ũrĩa warĩ mũtugo wake, na rĩrĩa ahoyaga nĩ akĩrĩrĩire Mwathani mũno. Nayo ndungata ya Ngai ĩrĩa yokire hau yarĩ kuo rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩrĩa yamuokorire na yamuona rĩ, yonire mũtumia ũhĩngĩcanĩirwo nĩ kũrĩa arĩirwo, akoneka nĩ kũrĩa arĩirwo nĩ njohi kana oke na mũrĩu hau ũguo hau ũguo. Akĩmũragia kũrĩa kinya hĩndĩ ĩrĩkũ nĩ ndibei. Ũndũ ũcio ndwakĩrĩ mũhũthũ, no ningĩ nĩ ngenaga nĩ Hana tondũ ndarakarire ta ũrĩa aingĩ aitũ mangĩrakara, no nĩ ahotire kũrega gũtuĩka offended. Na nĩ ũndũ wa kũrega gũtuĩka offended rĩ, nĩ ahotire kũhotana ũndũ ũcio tondũ ona mũthia-inĩ rĩrĩa erire mũchungaji ti kũrĩo ngũrĩndĩtwo nĩ njohi kana ndiuma mũrĩu, ngũkaĩra Ngai wakwa wa muoyo ahe kĩrĩa ndĩrenda. Akĩmwĩrire atĩrĩrĩ, thiĩ na thayũ na Mwathani kĩrĩa ũramũhoya rĩ nĩ akũhe. Ũndũ wa nĩ mathiĩ na thayũ. No ningĩ korwo nĩ andũ aingĩ especially matukũ maya mũndũ ekuga pastor arangorire hau ũguo niĩ ngĩhoya anjĩra atĩ nĩ kũrĩo ndĩ mũrĩu haha ona ngati wa kĩroho kana kĩ, niĩ rĩu nĩ nguma kanitha na wambĩrĩria kwaria na ciugo nyingĩ itarĩ na njĩra. Mwathani atũteithie mũno. Don't be offended so easily. Hoera na andũ acio no tondũ matiramenya. Ona Stefano rĩrĩa athĩnirio nĩ andũ nĩ ũndũ wa kũhũra kwa injiri rĩ, na makĩhũrwo na mahiga rĩ, ona akorwo nĩ mekire marĩa mothe ona eventually agĩkua rĩ, augire Mwathani mohere tondũ matiramenya ũrĩa mareka. Can you imagine? Mũndũ ũrĩa hihi no erorire hau akĩona haha nĩ ndagũthwo na higa nĩ thakame haraura. Na in spite of that nĩ ekũhota ona kuga Ngai mohere tondũ matiramenya ũrĩa mareka. Ona ithuĩ gũkũ mũĩro wario mahinda maingĩ nĩ tũkwenda tũrekagĩre andũ arĩa angĩ ũrĩa mahana tondũ angĩ matiramenya. Don't be offended so easily. Kaũndũ gothe nĩ haro. Tit for tat. Nĩ kwĩra onaniĩ, nĩ ũkũmenya onaniĩ ndĩ mũndũ. Ndĩkĩ.
That should not be the case. Mwathani atuteithie na makiria nĩ gũtuĩka atĩ nĩ tũrona atĩ ciugo iria tũraria cina effect ciahota kũraga mũndũ kana imwe muoyo. Tondũ rĩrĩa ningĩ waria ciugo icio gracious one, let me preach, nĩ ikũhota gwĩkĩra mũndũ hinya ona mahĩndĩ make. Nĩ ũrarĩ wamenya by the way, ona angĩkorwo nĩ mũrigo wĩ hau ũguo ũkĩona na attitude njũru mũrigo ũcio uge nĩ mũritũ ona moko no maregwĩka, no ũngiuga nĩ mũhũthũ wahota gũthiĩ na kũgeria ũguo na wone nĩ wahota gwĩka atĩa kuoya ũtuĩke mũhũthũ. Koguo negativity ti kĩndũ kĩega, tuĩke andũ a gwaka andũ arĩa angĩ tũkamahe encourage ona ngo hena ũritũ tũkamenya you can make it. Nĩ ndirikana rĩmwe rĩrĩa nderutaga ngari, ngĩkorwo ndĩ handũ mũndũ ndereba ũmwe akĩona ta ndĩregia hanini akĩnjĩra endelea tu ndugu, ona ithuĩ twahanaga oro ũguo. Nĩ ũndũ nĩ anjĩkĩra kĩrĩa. Koguo it is very very important gũtuĩka kĩrĩa, kũgĩa na ciugo njega cia kũhota kũmotivate andũ arĩa angĩ magĩe na kĩrĩa. Tondũ iria njũru irario nĩ cia kũmaunanga magũrũ mageka ũkamoraga ona ũtekũmenya. Na tiguo twĩtĩtwo tũteithagia andũ arĩa angĩ, tũkamahe thayũ, makona riri wa Ngai, ũtugi wa Ngai tondũ nĩ wa magegania, nĩ wa wendo, tũkamambararia, no ti kũmaunanga magũrũ na mahĩndĩ mao makaga na hinya ona thayũ. Mwathani atũteithie tũhote gwĩthiĩ ũrĩa kiugo gĩkwenda. Tondũ twĩka ũguo andũ nĩ tũkũhota gũthiĩ rũgendo. Ona ngorwo nĩ harĩa andũ maikaire makahota gũikaranaga tondũ nĩ tũrenyihanĩria, nĩ tũrateithania, nĩ tũracokanĩria wega, hatirĩ mũndũ ũrenda kũneneha gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani atwĩtĩire thayũ. You have been called to peace. No mwaka ningĩ tũgerie kũrũĩrĩra peace ĩyo. To pursue it. Tũgerie gwĩka, no ti handũ wathiĩ mũndũ athiĩ handũ ha gũthondeka nĩ gũthiĩ gũthũkia kana gwĩkĩra maguta, tarĩ gwĩkĩra maguta ma tawa arekĩra na mwaki mũcio nenehe. Mwathani atũteithie tũhote gũthiĩ gwĩka ũrĩa twagĩrĩire na tũngĩ practice maũndũ maya in reality we will be transformed. Tũtuĩke andũ different. Mwathani arenda tũtuĩke andũ different thĩinĩ gũkũ thĩ. Andũ maronania nĩ moĩ Mwathani, mena riri wa Mwathani na ciugo ciao nĩ njega, nĩ iratũma andũ, nĩ irekĩra andũ hinya, na arĩa matarĩ na hinya makahota kũigua no they can make it, I can make it. Ũndũ ũcio nĩ amĩkire, no twatuĩka nĩ ciugo itarĩ njega cia kũmaunanga magũrũ and all that. Mwathani ndaraheo riri. Na nĩingĩhoya Mwathani andeithie na gũteithio nawe tũhote practice maũndũ maya. Na makĩria na kanua gaitũ tũtũmĩre wega. Ciugo citũreke ciĩkĩre, no kũhoteke no oe na discipline. Mwathani nĩegũtũteithia na nĩgetha tũhote kũrĩriti wega, tũgĩe na thayũ mĩciĩ-inĩ itũ, mawĩra-inĩ, na thũ citũ nacio tũkĩcihoyagĩra. Ona mũndũ oke na ũru hau wahota kũho, ona ngoro ndũmwĩrĩte ũmũhoere ngoro-inĩ, you can pray ngoro-inĩ yaku. Ona ũndũ ũcio wagithie hinya na gwĩta Mwathani. Twamwĩta nĩ augĩte nĩ ekũigua, tondũ nĩ atwendete na nĩ Mwathani mwega. Maũndũ macio nĩ ihoya rĩakwa Mwathani atũteithie o mũndũ tũma practice, na tũma practice Mwathani agũtũteithie na tũkĩhoyaga on purpose, na ningĩ ona gũkena, ona ningĩ on purpose twĩte Mwathani na tũmwĩre atũteithie tũhote kũhotana rũgendo-inĩ na nĩ tũkũhotana. The Lord is on our side. Na tondũ nĩwe twĩtĩte tũgwĩka na nĩ arenda tũtuĩke take nĩ wega. Na ningĩ nĩ Prince of Peace, tũikare na thayũ na tũgĩkenaga, tũkĩmũgocaga, tũkĩmũtũgagĩria, tũtigatuĩke ta andũ aya thĩ. Let's be different. Ona angĩkorwo nĩ tũkuoneka ta tũracaũ sometimes, but it is for the glory of God. Mwathani arĩtũrũagĩra na agatũteithia. Ndikwenda gũthiĩ mũno, kwenda gũkinyia hau njuge Mwathani take over, na kũrĩa itanahota kwaria wega-rĩ, Mwathani athondeke na tũme tu understand na tũhe hinya tũrũgame wega na tũthiĩ na mbere na tuĩke gũteithania mahinda mana, kũhoyanĩra na kwĩnyihia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kristo onekane. Amen.
Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. I uplift your name. I honor you, Lord. Take over, Lord. Do what I could not do. Hallelujah. Glory unto you, Lord. Kiugo nĩ gĩaku, andũ nĩ aku, ona ithuĩ tũrĩ aku Mwathani, tũthondeke, no tũhe hinya tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ. Twĩiyũrĩtwo nĩ riri waku na wĩnyihia waku, nĩgetha tũkorwo tũkĩoneka tũrĩ andũ different, peculiar, imitating our Lord Jesus. Amen.